kusubscribe unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na views sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Then hatwa ruganya mari tukaneke maguta maingi maguta no tonini muno utakuhithia gitunguru tondu nyama ni maguta mayo. Take your freedom, take your memories, I don't need them. Take your space and all your reasons. Kaimeta wada huwe kiate ni umenye wada umya kwendete. Huku ni wako. Ni kwanyu na wada huwe. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Nishesheni ya Inooro TV. Maria tukuharirie Inooro thaa ithatu. But these numbers are likely to grow beyond the estimated or anticipated numbers. Makilima a Kenya kuhamurithio miciini ni muiyuro kuumana na mbura iria iraura kundu gutiganite. Ruhonge rwa Talda kuhanda miti 5,000 rũĩ-inĩ rwa Turasha Kinago. From insurances, from banks, from our area of work, sometimes inakuwa ngumu kufuatilia. Sometimes inakuwa ngumu kufuatilia maana hatuna hiyo cheti. Maafitha 30 na area ya borithi gwika uhiki wa hamwe igongona-inĩ rĩrĩa rĩgemirio nĩ mĩrũri na mĩhumbe. APC kuruhia gatiba ya kanitha igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio ngangarithi Nyeri. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ tũtarĩria ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inooro thaa ithatu. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Umemerekia witu na njĩra ya ciĩko etagwo Liz Wangari, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Rĩu tũkĩingĩra mohoro-inĩ. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩakũmithĩtie athikabu a kanitha wa Catholic akiuga makoretwo magĩũkĩra thirikari ya President William Ruto handũ ha kũmũtara ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩguo kwehereria a Kenya thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Akiaria arĩ kaunti ya Kilifi, Gachagua augĩte rĩrĩa bũrũri watonyagĩrĩra mathirĩ-inĩ ma mbeca cia mũingĩ mathirĩ-inĩ na mbeca cia mũingĩ ikanangwo, athikabu aya matiarĩho kũruta thirikari ya hĩndĩ ĩyo mahĩtia, na koguo magĩrĩirwo kũreka President William Ruto na thirikari yake marutĩre a Kenya wĩra ategũtinda agĩũkĩrĩrwo. Mwangi wa Maina nĩ ũratũhingũra mohoro maitũ na riboti ĩno. Munini wa President Rigathi Gachagua uma mugeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 8 ya diocese ya kanitha wa ACK ya Malindi, igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa ACK wa St. Thomas. Munini wa President ũrĩa ũkumagaritio nĩ atongoria kĩhĩri nĩ ateneirie mũhuhu atĩ thabarĩ cia President William Ruto nja ya bũrũri itire na kĩguni akiuga ihinda-inĩ inini tu a Kenya nĩ mekuona umithio wa thabarĩ ici
iria augite ni cia gucokaniriria na gwetha arata makiria aria meguteithiriria bururi wa Kenya uthie na mbere. Zile pesa tunaokota kwa ushuru haitoshi matumizi ya serikali. Lazima rais atafute marafiki Amerikani, China, kwa Arabu, Ujerumani, Ufaransa, atembee. Na hii matembezi ya rais imeanza kuzaa matunda. Na hivi karibuni mtaanza kuona na tutamtangazia. Ikireka-inĩ o riu munini wa president ni acamburanĩirie athikavu a kanitha gatoreki aria maroririe president anyihiria Kenya murigo wa magoti na thogora wa muturire. Rigathi augite athikavu aya ni maregire kwaria riria bururi warikagio irima-inĩ ria mathiri na mbeca cia muingi kuhuthirwo gutari kihariro na nikio bururi uragerera mathina-inĩ kihiri ihinda-inĩ riri. Let our leaders be consistent. We want to appreciate constructive criticism from church leaders, from everybody. Let them watukosoe pahali tumefanya makosa, but let us be consistent. Munini wa president oritia aria othe mararuta thirikari ya president Ruto mahitia maheane mendekithia ma kwagirithia bururi handu ha gukumithagia thirikari o riria kuoneka kamweke. Na sio sisi tulikuwa tumeharibu hii madeni, tunalipa sio sisi tulichukua. Sasa hawa wanapiga kelele, wanataka kutuambia hii madeni tusilipe, ama wanataka kutuambia nini? Si wakuje wamshauri rais, wamwambie usilipe madeni, ama wamwambie njia ya kubadilisha hii uchumi ni hii. Hawa ndio walikuweko. Hawa nimeona wakiongea jana, walikuwa wanafanya kazi na Uhuru Kenyatta kwa serikali, uchumi ukiharibika. Hamwe na uguo munini wa president eraneire ni agutavania kigomano gya gushirira uria dawa cia kurevia ikuhukio gicua-ini, akiuga gakundi kanini ka andu gakoretwo gagitongia riri andu aingi ethi mathukirio miturire kumana na uhuthiri wa dawa cia kurevia. Hivi karibuni, kabla hatujaenda Christmas, nitaweka kongamano la stakeholders wote, hao viongozi, magavana wetu wote, senators, members of parliament na wakuu wetu wa serikali, county commissioner na timu yake, polisi, DCI, tuanze kuangalia hii mihadarati imetuhangaisha hapa pwani, tutafanya nini? Na maafisa wa asasi za usalama, wewe usiwaambie mambo ni matatu, waambie mambo ni mangapi? Mawili. Kama kuna dawa waende, kama hakuna dawa wazidi kukaa. Oho munini wa president erita ikari ya Kilifi na gicua-ini thirikari ni ikireire kugacirithia urimi wa kokonati, korosho na mimera ingi hamwe na kurimutha utonga wa iria-ini. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi ni ribotio. No horo uria urathie na mbere ni ati matura maingi ma bururi matire na thitima gukinyiria ithai-ini riri. No kambuni ya utambia wa thitima bururi-ini Kenya Power irauga ati he thina wonekire na mainjinia ao me wira-ini gutigirira ati matura mothe ma bururi ni macokereria utheri-ini. Riu tugithie na mbere, mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga ni ameneneirie thirikari ya Kenya Kwanza ni undu wa kwambatira gwa thogora wa muturire kumana na thogora wa iguru wa maguta. Akiaria kaunti-ini ya Siaya hindi ya kambeni ya kuria muingi wiyandikithie na kiama kia ODM, Raila augite thogora wa muturire urabatira o muthenya na ni undu wake hakuona ati bururi wa Kenya ndungiringithanio na mabururi maria turigainie. Gharama maisha imepanda. Punda si amechoka, punda ameanguka. Si punda ameanguka. Punda imeanguka. Lakini tumesema juzi Bwana Ruto aliongea katika bunge. Akaongea juu ya hali ya uchumi katika taifa letu. Mingi yale alisema yote ilikuwa ni uongo tupu. Pengine yeye na sijui kama yeye alikuwa anafikiri Wakenya wanaishi katika kule mbinguni, kule katika ile nyota inaitwa ni Mars. Manake yale yote ambayo alisema yalikuwa ni uongo tupu.
Na riu tukimurika ciigie mbura ya El Nino iria irathi kura miena itiganite andu 37 ni makuite bururi-ini wothe riri family 60,000 itigitwo itari na wikaro kumana na mbura nene iria irathi na mbere miena itiganite kuri uhoro uyu uheanitwo ni ruhonge rwa mutharaba mutune. Kaunti-ini ya Isiolo makiria ma andu 3,000 ni mahamurithitio micii-ini yao ni muiyuro riri na kuo gitaro-ini kia irathiro ria rugongo rwa bururi makiria ma andu 20,000 maraikara hema-ini. Uteithio wa irio, dawa o hamwe na mai matheru ma kunywa nurabatarikana matura-ini maria muihuro wiririrwo guthie na mbere toria Mwangi wa Maina aratariria. Itora-ini ria Tractor ward-ini ya Garemara kaunti-ini ya Isiolo mai ma muiyuro maria marigiceirie micii miingi makuite mahiu na gutiga magana ma aikari matari na uikaro. Aikari marauga marahoya uraro na aria matare na munyaka makarara barabara-ini makiurirwo hamwe na mahiu maria mahotete kuhonokia riri mbura irathie na mbere na kuringana gikiro kinene. Mimi nakaa wiki moja nje kulala kwa watu, hakuna kitu mimi nimepata hapa. Mbuzi alikuwa na mbuzi hapa, watoto ya mbuzi amepotelea hapa, kuku amepotelea hapa, vitu yote amepotelea hapa. Lakini hakuna mbuzi ile kubwa kubwa hajamesa maji, lakini watoto hakuna. Nimekosa nyumba hata ya kuishi. Mimi niko na watoto 7, wote tunaishi pamoja kwa sababu nikiwa kwa nyumba yangu kila mtu anakaa kwa nyumba yake, kila mtu anaingia kwa room yake. Lakini kwa sasa vile tumekaa hapo tumesongamana tu kukaa juu ya mesa na ile kitanda jana tuliokoa moja. Aikari marauga mageria mao makuruta mai manyomba-ini matire na umithio na marenda uteithio wa turagita twa gucimba mitaro makiuga kuri na ruthingo rwakirwo hindi ya waki wa barabara ruria rurahingiriria mai ma muiyuro. Maji inatoka upande ya Meru, pande gani yote inakuja inamiminika hapa hivi. Sasa ukiona hapa sasa hii uko ukuta. Wale wa Chinese walikuwa wanatengeneza hii barabara wameweka ukuta. Sasa hapa ni kama bonde. Maji inakuja inasimama hapa inarudi mpaka inamaliza hii kijiji yote. Hamwe na uwo kuri na wagagu wa mututhuko wa mirimu iria yumanaga na mai ma giko no Eseko nure muteithiriria wa urigiti itura-ini riri akiuga cioro ni cihurite na giko kia mithemba yothe kirarera mai-ini ma muiyuro kundu guothe. Zile vinyesi ambazo ziko pale zote ndio hii sasa ambayo sisi tunakanyanga hapa. Na hiyo ngine ni vinyesi za watu ambazo hata ngine tena ndio ile. Sasa najua kabisa watu watakonjeka hapa. Naomba tu idara ya afya wafike waletea hawa watu madawa. Na kwa taunine ya Garissa ahuri biashara itura-ini ria Windsor maratara hathara thutha wa mai ma muiyuro kuingira micii-ini yao na kuria marutagira wira na kurugamia mihango yothe ya biashara kwa ihinda ria thiku 3 riu. Hapa ni garage na tuko na duka ya marangi hapo na maji mengia ya kwamba hatuwezi fanya chochote kutoka juzi. Aikari marauga ona gwa gukoma ni thina na marenda thirikari ya kaunti gutega mai maria marorira thi na kwenja mitaro tauni-ini iyo. Maji imetukujia usiku, vitu simeharibika, manguo pia hata hatuna mali ya kulala. Gikundi kia mutharaba mutune kiugite makiria andu 20,000 ni mathamitio micii-ini yao na marehe maini na bairi irecukirwo ya kwambatira o uria mbura irathie na mbere na kura. Na kwa kaunti-ini ya Makueni mundurume wa miaka 30 mari na muiritu wa miaka 19 mahonokete gikuo ciarera thutha wa ngari ya guthiririo ni rũĩ rwa Mwatine barabara-ini ya kuma Sultan Hamud guthie Kasikeu. Eri aya mahonoketio ni maafitha a kung'ethanira na mitino kaunti-ini ya Makueni. O maafitha a kuhitana na mitino kaunti-ini ino no marethana na mĩĩrĩ ya arũme eri aria maratheririo ni rũĩ rwa Kavuti makigeria gukira mwena wa Muka. Andu 6 nio marerikana gukua kumana na muiyuro kaunti-ini ino ya Makueni. Na kwa Kitui ya ithũĩro maafitha a kung'ethanira na mitino kaunti-ini ya Kitui unyitanĩri-inĩ na aikari ni marethana na mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa miaka 70 uria uratheririo ni rũĩ rwa Ithekethe. Angalau utampata. Seneta wa kaunti ino Enoch Wambua uria unyitanĩire na aikari mihango-ini ya gwethana na mwĩrĩ ucio uritia aikari gwithema gukirania njũĩ iria ciunĩte kumana na mai maingĩ ma muiyuro. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Thegio Mwangi wa Maina. Tugithie na mbere ikundi cia thirikari na cia andu kiumbe ni ciĩyumĩrĩtie meharĩria-inĩ ma kũnyita itemi mĩhang'o ya thirikari ya uhandi wa mĩtĩ kwanjĩrĩria mwambĩrĩro wa kiumia gĩũkĩte. Ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Talda wĩkinyĩtie kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩguo kũhanda mĩtĩ hũgũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Tarasha mwena wa Kinangop nĩguo kũnyinyereria bata wa kũgitĩra ihumo cia maĩ. Utongoria wa Talda ukinyitania na thirikari ya kaunti ya Nyandarua ugite na mweke wa kuhanda miungurwa ya miti kihumo-ini kia rũĩ rwa Tarasha Kinangofu kuria mahinyĩrĩirie bata wa kugitĩra maria maturigicĩirie na makiria ihumo cia maĩ. Ni hari bata muno na ti rũrũ rwika tũrũĩ tũtũ mũna tũnyi tumĩte gũkũ guothe rĩ mũtũrore maĩ ndo maĩ ni muoyo ikoni kĩaugire ũguo tũtarĩ mũngĩra maĩ maya maraikũrũka haha ithe matirathiĩ rĩki Naivasha athungu arĩa maroka rĩ nĩ ũndũ wa tourism rĩ maroka nĩ ũndũ wa kĩ titiguo tutanjete kuhanda mĩtĩ 5,000 nigetha tuteithĩrĩrie conserve na kugitĩra area no ya Aberdare na njũĩ iria iturigicĩirie. Wito wa kupanda miti katika Kenya tuliweza kuchukulia tangu Januari na hapa South Kinangop tangu Januari tumeweza kupanda miti 1,186 1,186 na ni katika locations zetu zote. Tunasaidiana na wananchi wetu kupitia machiefs wetu na ma-SCCs. Muikarĩri gĩtĩ wa Talda Patrick Gicohi na CC wa maĩ na maria maturigicĩirie kaunti-inĩ ya Nyandarua Samuel Wachira mahinyĩrĩirie bata wa gwĩkĩrĩra kũgitĩra njũĩ na ihumo cia maĩ makiuga kũrĩma hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ nĩ kũracangĩra kũhũa gwacio. Na kĩrĩa kĩnene mũno mũtige kũrĩmĩra maĩ rũĩ-inĩ njũĩ-inĩ mwagerie kwambatia nĩguo tĩri witũ ũtige kũũra koguo ũguo nĩ ingĩenda kuuga ũhoro wa njũĩ na ti rũĩ rwika marũĩ mothe marĩa marĩ haha ũguo. Nĩ tũroria andũ a itũra rĩrĩ na andũ a Nyandarua county as a whole magerie mũno kũgitĩra njũĩ-inĩ nigetha matikarĩmage kũrĩa njũĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo soil erosion na gũthũkia njũĩ iria ciĩkuo koguo tũkamera mũno magerie kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũrata na environment nigetha tũhote kũrora catchment area citũ riparian reserve na nigetha maĩ maitũ na tĩri witũ ũtuĩke conserved. Oho CC ucio athingatĩte mũingĩ wa gĩcigo kĩu gũteanĩria uhandi wa mĩtĩ ya mĩnyua maĩ hakuhĩ na njũĩ na ithenya-inĩ rĩu mahĩmbĩrie mĩtĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kũgitĩra njũĩ na kũnyitĩrĩra tĩri ndũgakuo nĩ kĩguũ. Ũhoro ũyũ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa komishina wa Kinangofu ya mũhuro Rebecca Muturi ũrĩa ũhinyĩrĩirie bata wa gũkuruhania andũ ethĩ na ciana nini mĩhang'o-inĩ ya uhandi wa mĩtĩ. Tũngĩhanda babu along the rivers riparian areas no tukorwo tũgĩsave njũĩ tĩri witũ na tukorwo tũgĩconserve maĩ maitũ ũrĩa magĩrĩire. Tũratũmĩra the schools macukuru nĩ tũramahũthĩra ni partnership gatagatĩ gaitũ na inyuĩ mũkona kĩrĩa kĩrauma tiguo tondũ gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ mũtĩ-rĩ ũngĩaga mũtĩ-rĩ gũthiaga atĩa no mwaka mũtĩ ũrorwo ndũrũgĩrĩrĩ harĩa thĩ-rĩ nĩ ũramenya kĩ. Na watoto wetu sasa wamefunga shule. Tunaomba pia wazazi wetu waweze kufunza hawa watoto kupanda miti, manake miti pia itaweza kufunza watoto wetu responsibility kutangia wakiwa wadogo hadi watakapokuwa watu wazima. Ngiribotera Inooro TV kuma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Thegio Peter Mwangi nĩ riboti ona rĩu tũkĩmũrĩka riboti itũ ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi nĩ ũrĩ weyũria ũrĩa macani mathondekagwo kuma matuo mĩgũnda-inĩ? Ĩtĩkia kana ũrege gũtirĩ ndawa kana kemiko ciongagĩrĩrwo macani magĩthondekwo. Kĩrĩa mekaga nĩ kũhũrwo na rĩera rĩamo marĩ mĩtambo-inĩ ya iganda cia gũthĩa macani na kuma matuo kinyagia matwarwo thoko-inĩ ya macani ya Mombasa mageragĩrio ikĩro 7. Na Njoroge haha nĩ tũharĩrĩirie riboti ĩno na njĩra ndikandĩkĩru. Thabarĩ itũ ya kũmenya mũtaratara ũrĩa ũhũthagĩrwo gũthĩa macani na kũmacenjia rangi kuma marĩ ma ngirini marĩ mũgũnda kinyagia magatuĩka mairũ ũndũ ma kũhũthĩrwo gũthondeka cai iratũtwara kinya kĩganda-inĩ kĩa macani gĩa Kamba Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Factory no ĩthondekaga kĩndũ gĩtagwo Black City na majani maitũ maumaga kũrĩa nĩ tũkoragwo na by center 68
thabarĩ ya gũtua macani na nginya marĩthĩo na mekĩrwo makonia na bagiti cia kũmatwara thoko-inĩ ya kĩbũrũri ya macani ya Mombasa. Tũratwarwo nĩ Jane Gĩtonga ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa ũthondeki wa macani gĩthĩ-inĩ gĩkĩ gĩa Kamba, atũmĩtwo kuo nĩ rũhonge rwa macani bũrũri-inĩ KTDA, agĩtwanjĩrĩria mũgũnda macani matuo na kũgĩrwo nĩ rori cia macani. Tũgathiĩ tũkagĩra macani na rori cia factory, twarĩkia kũgĩra magoka mokaga handũ twĩtaga green reception harĩa macani mamũkagĩrwo, makamba magoka weigh bridge, magathimwo, ngari ĩgathimwo weight ĩrĩ na cai, ĩgacoka ĩgathiĩ kũrutwo cai ũcio. Wona yarutwo cai-rĩ, ĩcokaga weigh bridge, ĩgathimwo rĩngĩ tea weight, nĩgetha tũkarutithania tũkona kilo cia macani. Kuma hau macani maigagwo nĩguo maite maĩ marĩa matuo namo. Cai ũcio warĩkia kũrutwo-rĩ, ũthiaga section ĩtagwo withering. Withering nĩ kũrĩa tũnyihagia moisture content kana maĩ marĩa me thĩinĩ wa cai, tũkamanyihanyihia maĩ marĩa megũkĩte namo, tũkama-reduce to around 65-66% moisture content. Kũu cai macani no maikare kũu nginya up to 12 hours kũringana na condition ya leaf na condition ya rĩera. Rĩrĩa me kũu-rĩ, mangĩkorwo matirahoha na ihenya-rĩ, nĩtũ providaga kĩndũ gĩtagwo steam. Na steam ĩyo-rĩ, wĩra wao nĩ kũhiũhia rĩera, wona yagera thĩinĩ wa radiators iria ciĩkĩrĩtwo kũu mĩnanda-inĩ ya cai. Wona rĩahiũha-rĩ, rĩkaingĩra mĩnanda-inĩ. Mũnanda nĩ ũkoragwo na neti ĩna marima, koguo rĩera rĩu rĩgathiĩ through rĩkahoia cai ũcio. Ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩa gũthĩa na kũmira macani macio. Taga kũu tũkaũtwara stage ĩngĩ twĩtaga CTC. CTC ĩrũgamagĩrĩra cut, tear and carve. Hau nĩ harĩa tũrengangaga cai ũcio. Tũkaũrenga na macini ĩtagwo rotavane ĩrĩa ĩrutaga wĩra wa maceration. From there ũgathiĩ rĩu rora-inĩ icio ciĩtagwo cia CTC, ũkarengangwo na ũgakarwo. Warĩkia gũkarwo-rĩ, ũgeragĩra seti 3 cia rollers iria cithiũrũrũkaga na speed tofauti. Ĩmwe nĩ ĩrahanyũka, ĩrĩa ĩngĩ ĩrathiĩ kahora. Kuma hau, rĩu haha nĩho andũ aingĩ matamenyaga atĩ macani matiĩkagĩrwo kĩndũ o gĩothe nĩguo macenjie rangi kuma ngirini manjĩrĩrie kũira kana gũtuĩka brown. After that, cai ũcio warĩkia kũrengwo-rĩ, ũthiaga stage ĩyo ĩngĩ ĩtagwo ya fermentation kana oxidation. Hau naho hakoragwo na neti onayo perforated ĩna marima. Kĩrĩa twĩkaga no kũhũra rĩera, o rĩera rĩrĩ surround, gũtirĩ kĩndũ twĩkagĩra cai, no kũhũra rĩera. Rĩarĩkia kũhũrwo rĩaingĩra thĩinĩ wa cai ũcio-rĩ, rĩatukana na cai ũcio nĩ ũndũ wa chemicals iria irĩ thĩinĩ wa cai-rĩ, reaction ĩga take place. Koguo cai ũcio ũcenjagia kara from green to brown ama to coppery brown. Warĩkia gũthiĩ stage ĩyo no ĩtake around 90 to 100 hours depending on ũrĩa cai ũrĩ na ũrĩa rĩera rĩhana. Ikinya rĩa kũmithia macani rĩkarũmĩrĩra. Ũthiaga stage ĩyo ĩngĩ ĩtagwo ya dry. Dry hakoragwo na macini nacio harĩa tũ providaga steam ĩrĩa ĩgeraga thĩinĩ wa radiator, ĩkoya ũrugarĩ ũcio ĩkaingĩra thĩinĩ wa dryers, ĩgathiĩ ĩkaniaria cai ũcio. Dryers cia Kamba ikoragwo cia 3 stage, harĩa ingagĩra stage ya mbere ĩna temperature cia 140 to 145 degree centigrade, ĩgathiĩ wengĩ tũmĩtaga ya mid, ĩgakora temperature cia 125 to 130, ĩgathiĩ ya mũico which have around 90 to 100. Cai ũcio hau ũtĩkaga around 20 minutes ũkauma. Thutha ũcio ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩa kwamũrania macani na kũmekĩra irathi-inĩ ngũrani cia macani. Ĩyo stage yũkaga nĩ ya tũmĩtaga sorting stage. Hau tũkaga tũga clean cai ũcio, kũruta fibers na tũgeka kĩndũ gĩtagwo grading. So grade iria tũkoragwo na cia Kamba-rĩ, tũkoragwo na grade KTDA grade scores 7, no sana ithuĩ Kamba tũrutaga grade 6 tondũ quality ya cai ti njũru mũno. Rĩu tũrutaga 4 primary grades, na ya mbere ĩtagwo BP1, ĩyo ĩngĩ PF1, PD na DAS1. Secondary grade citũ tũkoragwo na Fannings 1 na Dust.
Riu tugakinyukia kinyagia ikinya-ini ria gwikira macani maya bagiti-ini kana makonia-ini. Okaga stage yewe yake ya parking. Na chai wito tupakaga in bulk. Chai wa primary grade re tupakaga na maratathi metagwo paper sacks. Na gwe chai wa secondary re tupakagira poly bags. Na riu kuma haha macani maya metereirwo thoko-ini ya kimabũrũri kũrĩa Mombatha na muthia irikirire gikombe-ini giaku gia cai handu-ini ha Inooro TV kuma guku factory-ini ya Kamba Githunguri kaunti-ini ya Kiambu gitagwo Harun Njoroge wa Maina. Thank you muno Njoroge huana murimi hau ngukioka no atureheire macani. Macani mekuo no mbere ya tumanyuite cai ri kitombe tuthie uhiki-ini kuria Embakasi gotinda ngemi na andu hiu ceceni-ini ya guthomithia abitha a wathani wa matura ya Embakasi kaunti-ini ya Nairobi kuria endwa 32 a maabitha a borithi makuoyaga mihitwa igongona-ini ria hamwe ria uhiki riria rigwikinyitio ni mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi. Kuringana na arugamiriri a ruhonge rwa borithi matuite itua ria gwika uhiki wa maabitha acio mari hamwe niguo kuguciriria borithi gwika uhiki amu aingi makoretwo makihikania uhiki-ini wa mbembe-ini na kaingi atumia ao makoretwo magitigwo na thina athuri ao makua. Jenga wa Wambui auma uhiki-ini ucio na atuhariria riboti ino. Ni mũrũri wa inanda cia bandi ya maabitha borithi makenyita ũgeni aruna ao 32 igongona-inĩ rĩa ũhiki. Ũrĩa tabanĩirio ceceni ya kũbundithia maabitha borithi mwena wa Embakasi kaunti ya Nairobi. Haha o muthigari ekwambite kuiga thi indo ciake ciothe cia wira amu muthenya uyu wira umomwe gutinda na mwendwa na kumuthuthira ngoro. Athuri makihumba nguo cia maabitha borithi kuringana na ikero ciao na endwa ao makihumba nguo ya neti na angikorwo ni muthigari mutumia ukohikaga niwe kwihumbaga nguo ciake cia wira muthuri akihumba thuti. Thutha wa mahunjio riera ria cenjia na wendo wambiriria kuigwika riera-ini o mundu akioya mihitwa iria cokereirwo ni mataro kuma kuri anene ao. I want to ask you now to kiss the bride kabisa vizuri tu. From today, leave her as my wife. It's not a babe. She's not a babe to you. She's not your baby. She is your wife. Let us use the word correctly. Pengine itakuwa ngumu lakini start practicing. Start practicing. Umezoea kumuita wewe Wajiro. Thutha ũcio rwĩmbo rwacokereria no rita rĩrĩ rĩtwa rĩao nĩ rĩrĩkĩtie kũhaicio ngathĩ kuma kuri andu eri mendaine na gutuika muthuri na mutumia. Mugeni wa mwanya igongona-inĩ rĩrĩ arĩ mutumia wa munini wa president ũrĩa ũtarĩirie gĩtũmi kĩa anyitanĩre na rũhonge rwa maabitha borithi kũharĩrĩria igongona rĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twathie recruitment ya anake aya moka me mĩaka 18 nginya 24. Icio nĩ ciana nini mũno icingĩraga thĩinĩ wa mbirarũ, na hĩndĩ ĩrĩa maingĩra mokaga makandĩkithia manyina kana maithe next of kin. Ngĩmarĩria ngĩmoria kana no metĩkĩre together with the IG na chaplain tũkĩmarĩria arĩa makwenda metĩkĩre kũlegalize marriage nĩguo makorwo makĩgitĩra mũtumia na ciana in case of anything. Kuringana na arũgamĩrĩria rũhonge rwa maabitha borithi, ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũgucĩrĩria maabitha aingĩ gwĩka ũhiki, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũgacĩrithia ihiko na ũgima wao wa meciria, amu mbere na thutha ya ũhiki nĩ marĩamũkagĩra mataro megiĩ ihiko. Arĩa mahikanĩtie makĩũria aruna ao matigetigĩre, amu nĩ makagereire na magekĩra mũkonde atĩ ũhiki wĩ mũrĩo. Naitwa Irene, huyu ni mzee wangu. Naitwa Dan Cheriot. Tumefurahia siku ya leo, tumefurahia Excellency
kutuchangamsha kama sisi officers. Wakati kunatokea shida kama ya kifo, wakati tunataka kutrace mambo zetu kama benefits from insurances, from banks, from our area of work, sometimes inakuwa ngumu kufuatilia. Maana hatuna hiyo cheti ama marriage certificate. Nĩkinya kũringana na arũgamĩrĩri a rũhonge rwa maabitha a borithi rĩgũkorwo rĩgĩteithĩrĩria kũhonokia na kũrehe hamwe famĩlĩ cia maabitha a borithi hamwe ihiko ta ici irĩkoragwo igĩtabanio o mwaka. Ngiribotera Inooro TV kuma ceceni ya gũthomithia maabitha a borithi ya Embakasi County ya Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui. Thegio Jega Buini ripoti yo nĩ ihinda rĩmwe rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu. Ĩyo no mbere twarĩkia kũiga thĩ ndũgathiĩ haraya tũracokereria tũrĩ na mohoro mangĩ marĩa tũkũharĩirie. Nini una watchingi kwa view sasa? Kwa view sasa naona Kigosho. Kigosho? Yes. Naona Mugithi. Sawa. Sasa juu story, daily winners wanakula 100k. Weekly winners wanakula 500k, that's half a million. And the grand winner anakula milioni 3. Hapo sitoki. Kuna USSD code unafinya star 487 star 3 hash. Alafu unacheza na either 50 bob ama so moja ku get points. Sawa? Haki nitajaribu. Kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. Wateja huprefer stock zangu. Juu ziko tayari kuvaliwa pap. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa stoli yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Njethera ingĩ nene ta icio. Ũrenda gũkua mbembe? Mbembe njega. Ũkũrugĩra gũkũ? Gũkũ. Na ũkage kaingĩ? Mbembe gũkũ nĩ nyingĩ? Gũkũ itingĩthira? Kana nĩ ũrenda ingĩ? Reke njiganwo nĩ ici. Murimi wa bebe rĩu kwĩna ndawa ya kwĩhokeka ya kũrũa na ngũnga nĩcio fall armyworms iria citharĩkagĩra mbembe ciaku. Ndawa ĩno ĩtagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Wohereria Belt mĩmera-inĩ yaku rũcinĩ ona hwaĩ-inĩ tondũ nĩrĩo kĩgunyũ gĩkoragwo gĩkĩrĩa ũkĩnine kaimana. Belt SC nĩ ironeka Agrovet nĩyo ĩ hau hanyu. Dakuri waigua mugambo wa gaka ukamenya ni Top Care tugitinangia mathogora ma migunda. Riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only. Toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake. Guku turi Joska na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000. Migunda ĩno tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate na cio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, First Floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia.
Pepsodent nĩ moya tethi ng'ima umwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithingaga tũrima na kũgitĩra magego kumana na wenjeku nĩguo akũre emwendi gũtheka. Go smile kwĩ bata. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1366. Shabiki.com ikanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330, wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli, ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. To bet! Gathasha mwanya mwirore ni guthi na mbere gwikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro ma Inooro thaa 3. Tuyuke kuria kaunti-ini ya Naikuru kuria thutha wa makiria ma mwaka umwe na nuthu kuma riria tutaru 150 twategi a thamaki kuma iria ria Naivasha twaikirio ngono turi iria-ini ria Naikuru. Riu tutaru tutu ni turekereirio na tugacokerio ene. Tutaru tutu twaikirio ngono thutha wa ene tuo guthamira iria-ini ria Naikuru kuma Naivasha na kwambiriria mihango ya utegi kuona iria ria Naivasha nire ihurite mai na thamaki kora. An Gigi Wanyamu niwe wina ripoti ino. Rori ino iria ikuite tumwe twa tutaru turia twanyitirwo na tugakorwo tuhingiritwo ofici-ini ya uramati wa iria ria Naikuru makiria ma mwaka umwe na nuthu ikinyitie mwihoko beach-ini ya Karagita mwena wa Naivasha kuria ategi ene tuo mahumukite thutha wa gucokerio macembe mao ma wira. Ria mathire ku matiari na rutha rwa kuingira koguo ni manyitirwo na boti makiria maigana ria 50 na injini ciao kindu ta 200 ni ciarikiria kunyitwo na ikihingirwo na kuma hindi o ciahingirirwo ni makoretwo makigerera ihinda iritu muno ni tondu matire source yengi ya income. Samaki zilisha hapa Naivasha, watu waliweza kukimbia na Nakuru wakati mvua ilinyesha na maji kaweza kuruka nje. Kwa hivyo watu walipata samaki ziko huko na watu waliweza kuhamisha boti hapa wakaenda mpaka Nakuru kuvua kujitafutia riziki. Kwa hivyo ndani ya hiyo shughuli unajua kwamba park hairuhusiwi watu kuvua. Ndani ya ile uvuvi boti ziliweza kushikwa na kuwekwa huko. Tutaru tutanyiheire igana ria 50 turia turanyititwo turekereirio thutha wa munini wa president Rigathi Gachagua kuingirira kuhitukira ofisi ya mbunge wa Naivasha. Tuliweza kupata mainjini zetu kwa usaidizi wao pia na tunashukuru zaidi. Kwa hivyo mainjini tuko nazo, bodi sasa tumepata. Sasa nafikiri kazi sasa hapa Naivasha tutafanya bila woga. Ihoya ria ategi aya a thamaki iria-ini ria Naivasha ni thirikari ya kaunti yongerere mbegu cia thamaki iria-ini riri kuona ona muigana wa ategi ni wongererekete thutha wa andu aingi kurwo ni mawira kumana na mututhuko wa COVID-19. Sababu yenyewe ile Naivasha inasaidia karibu milioni 7 ya watu. Na most biashara yenye inashika huku sana ni ya samaki. Hata watu wa maua wakivutwa kazi wanakuja kwa biashara ya samaki. Kwa hivyo tungeomba serikali iongeze mbegu na ituongezee life jackets, na kama wataweza watuongezee mashua za rescue in case kuwe na upepo, hizo machallenges za upepo. Andu aria makoragwo maki benefit na iria riri ritu through gutega thamaki ni andu kuma 7,000 kinya 8,000 na koguo andu acio matari nondu mareka ni hadhara nene muno kuri itura ritu ria Naivasha. Kiribotera Inooro TV njitagwo Anigige Wanyamu. Thegio Anigige ni riboti ona riu tukimureka ciigie urimi. Arimi ni marathingatwo gwikirira mathomo ma urimi maria mangimateithiriria kwagirithia urimi na wendia wa magetha mao. Moritio kuhimbiria urimi wa kiriu uria urongoreirie kwarahura urimi kuongerera ikiro cia magetha o hamwe na kuhurana na ng'aragu.
Kambuni makiria ma 50 nĩ ciĩyumĩrĩtie monani-inĩ ma ũrĩmi na wonjoria kaunti-inĩ ya Naikuru, itanya rĩrĩ kũhe arĩmi ũtaaramu wa kũgarũrĩra ũrĩmi wa tene na kwanjĩrĩria ũrĩmi wa kĩrĩu na arĩ mandandũke kĩwonjoria. Especially arĩmi aitũ na especially kahinda gaka tũrona mbura nĩ ĩrĩkĩtie gũitĩka. Reke tutige gũikara thĩ tuge serikali saidia. Hapana, nĩ tũingĩre thĩinĩ wa mĩgũnda itũ turute wĩra nĩ ihinda rĩa mahanda tuhurietaga turu hĩndĩ ya mahanda nĩguo rũciũ rwitũ rwagĩrĩre. Mĩhang'o ĩno ĩratabanirio kĩharo-inĩ kĩa Afraha. CC wa wonjoria na wĩigithia kaunti-inĩ ya Naikuru Kuria wa Mũirũrĩ akiuga thirikari ya gĩcigo kĩu ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mamũkĩra ũtaaramu kuma kũrĩ kambuni ici nĩguo ũrĩmi wao ũgĩe na umithio. Gavana witũ Susan Kihika nĩeranĩire atĩ nĩ ũthondeka environment njega ya andũ gũkaga gũkũ ĩkũrehe biacara ciao gũkũ Naikuru, na maũndũ macio nĩ twamona kũndũ gũkũ nĩguo mĩaka ĩngĩ 5 ĩgũka tũkorwo twathonga ikinya rĩngĩ na arĩmi aitũ mona mbeca, nĩ tondũ teknolojĩ ĩrĩa ĩgũkũ na mataro marĩa me gũkũ arĩmi mangĩmabuatĩrĩra nĩ njũĩ ũhoro wa ũrĩmi nĩ ũgũcenjia na njĩra nene mũno na andũ aitũ nĩ megũteithĩka. Hamwe na kambuni iria ciĩyumĩrĩte nĩ Director Insurance, abithaa ayo makĩũria arĩmi kũigithia nayo nĩguo kũgitĩra gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa wĩra wao na kũrigĩrĩria hathara ũrĩmi-inĩ. Insurance itũ rĩu tĩ hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya PSV yetagwo ya matatũ, rĩu nĩ ĩraheana insurance ngũrani mũthemba mĩingĩ na mĩingĩ. Mũhiano nĩ tũraheana comprehensive private, nĩ tũraheana private third party, nĩ tũraheana bima ya wiba. Ngiribota Inooro TV, njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you Peter Mwangi. Rĩu tũthiĩ kũrĩa Kiambu kuria ikundi cia atumia na andũ ethĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ igunĩkĩte na ithĩi cia gũthĩa mbembe kuma kũrĩ gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu bũrũri-inĩ kĩa Ahadi Kenya ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa Turkish Cooperation and Coordination Agency. Ũhoro makĩria ũrĩ na Victor Kenuthia. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika taũni kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kwa ikundi cia atumia na andũ ethĩ igomanĩte kwamũkĩra ithĩi cia mũtu na indo ingĩ cia kũmahũra njeki mũtũrĩre-inĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu bũrũri-inĩ Stanley Kamau na mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a, ithĩi ici nĩ igũteithia mũingĩ harĩ kũnyihia thogora wa mũtũrĩre thĩinĩ wa mũtu. We can complain about the high price of food, isn't it? And we can complain about the government. But what have you done as an individual? What have you done as an institution to complement the government in achieving its mandate? Grupu nĩ ndamahe mbembe cia kwambĩrĩria nĩgetha matigakorwo na problem ya startup, na twacoka nĩ twamahe maguta ma kwambĩrĩria ya kũrurumia ithĩi. With that one nĩ marihotaga gũcenjania mũndũ arĩũkaga na mbembe makamũthĩra akainũka na mũtu, na nĩ ũgũkorwo wĩ very cheap tondũ haha nĩ ũmenyaga mũtu ũgĩaga goro nĩ ũndũ wa kũrĩa ũkoragwo wĩigĩtwo, andũ arĩa ũkoragwo wandĩkĩte na package. Rĩu haha mũndũ arĩthiaga na karatathi gake agathĩrwo mũtu akainũka. Mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ mũtumia wa nyabara wa mamĩnĩsta Tesi Mudavadi agĩikia rĩtana kũrĩ atumia gũkũ bũrũri-inĩ rĩa kũnyitanaga ikundi nĩguo magateithĩka na igĩna cia thirikari. Serikali is here to work with us. Serikali is not our enemy. Serikali trains us. Serikali guides us. Serikali gives us good things. So when the government puts things in place like the Women Enterprise Fund, the Youth Enterprise Fund, tafadhali jiunge with these funds. You stand to benefit. It's my honor to say that it's just the 7 posho bills, but I know it will be very impactful on the immediate surroundings of these self-help groups. Arĩa magunĩkĩte nĩ macoketie ngatho, amwe mũndũ nĩ ahũrĩtwo njeki na ngũnia cia mbembe nĩguo kwambĩrĩria. Atĩ rĩrĩa mũtu ũraũgĩra gĩthĩi mbeca cigũkorwo ciĩ nini, koguo na mũrĩmi mũnini nĩ ekũhota gũka na igana rĩake harĩa kana 50 yake harĩa kana mbembe ciake harĩa iria arutĩte mũgũnda-inĩ, koguo ndangĩrara atarĩ gĩa kũrĩa. Mama muzea ukana mbembe jae tukamuthiĩra na mbeca nini na kalala nyiria tirara boti.
Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thegio Victor Kĩnuthia nĩ riboti yo. Tũgĩthiĩ na mbere, kanitha wa AIPCA nĩ ũrugũrĩtie gatiba njerũ ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtongoria kanitha ũcio mĩaka-inĩ yũkĩte. Igongona rĩa kũrugũria gatiba ĩyo rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa Ngangarithi taũni-inĩ ya Nyeri. Jambi wa Njaũ nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa Cathedral wa Ngangarithi Nyeri nĩkuo igongona rĩa kwerũhia kanitha wa AIPCA rĩtabanĩirio rĩkĩrehe hamwe atongoria matiganĩte ta Athikabu Julius Njoroge, Frederick Wang'ombe na Samson Muturi. Ndũmĩrĩri ya bata wa ũrũmwe wa kanitha nĩ ũhunjirio na njĩra nene, atongoria makiuga atĩ mbara iria cianakorwo kanitha-inĩ ũcio nĩ icokagia kanitha na thutha. Twĩna mwĩhoko constitution tondũ nĩ watho wa andũ wa kũrũmĩrĩrwo, akristo aitũ othe nĩ mekũmĩtĩkĩra. Mũthikabu mũnene ũrĩa ũrahurũka wĩra Julius Njoroge nĩ tĩtĩrithirie bata wa kanitha ũcio kũgĩa na gatiba njerũ. Constitution nĩ tũrona nĩ gũcokia kanitha harĩa warĩ, tondũ nĩ thingĩte mahoro maingĩ marĩa maratũmaga kanitha wage kũrũgama wega. Leo mahoro macio mekũrĩkia gũthingwo nĩ constitution ĩno njerũ. Athikabu morĩtie atongoria angĩ na arũmĩrĩri a kanitha ũcio matĩye gatiba ĩno nĩguo kanitha ũthiĩ na mbere na gũkũra. Oho makiuga atĩ gatiba ĩno njerũ nĩyo ĩgũteithia kanitha kwamũra mũthikabu mũnene ũrĩa ũrĩtongoragia kanitha. Constitution ĩyo nĩ ĩgatũmĩrwa gũtongoria kanitha na kũmĩathegita rĩrĩa rĩtigarĩte, na itukwĩrĩgĩra Kristo bonthe bakathĩkĩra constitution ĩyo no twĩthithĩtue nĩ kanitha yonthe cienderete na tũkĩgeragia kũthiria differences iria itũrandene kanitha yetu. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ makenereire ikinya rĩrĩ, makiuga gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ kanitha wa AIPCA. Na tũkũ katiba ĩno nĩ kũrehe ũrũmwe thĩinĩ wa kanitha wa AIPCA. Kanitha AIPCA nĩ ũkoretwo na thĩna wa kahinda ka mĩaka ta 10, na rĩu tũrarĩci new constitution nĩ tũkũhoya mũndũ wothe amĩthome. Ithuĩ enyewe nĩ twaheanire maũndũ marĩa tũngĩenda na tũikiuga atĩrĩrĩ, document ĩyo yathondekwo, kĩndũ kĩrĩa kĩna bata biũ nĩ kũmĩhe gĩtĩo na kũmĩrũmĩrĩra na kũmĩprotect. Ũndũ ũcio ithuĩ nĩ tũrona nĩ tũgũteithĩka nĩyo, tondũ bata witũ ithuĩ ta atumia no kanitha witũ wagĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jambi wa Njaũ. Jambi, na rĩu tũhiũke kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley kũrĩa kaunti-inĩ ya Baringo, kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩtabanĩtie igongona rĩa ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte iria cikaraga kuo nĩguo kũhunjia thayũ gatagatĩ-inĩ kao. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio Marigat, Baringo ya mũhuro. Atongoria makiuga ũrũmwe ũyũ nĩ ũgũteithia kũnyihia ũici wa mahiũ ũrĩa kaingĩ ũtũmaga ndũrĩrĩ ici gũkanĩrĩra. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Masi Wadia wa Mũrĩithi. Igongona rĩa ũndũire wa ndũrĩrĩ iria cikaraga kaunti-inĩ ya Baringo rĩgĩtabanio mwena wa Marigat, Baringo ya mũhuro, rĩretete bamwe ndũrĩrĩ cia Fogoti, Iltamus na Tugen na muoroto wa kũbunjia thayũ. Wakati kaunti yetu wameamua kutoa hii cultural festival, ilifanya vizuri kutuunganisha sisi jamii ya Waturkana, Wapokot, Jemsi na Wakalenjin ili tuwe pamoja. Nye si mbaya, tunaweza sikizana sababu tukaa hapa, ile Pokot tunakataa, ile Jemsi wanakataa, ile nini tunakaa hapa tunajumika, hakuna vita. Lakini tunaomba Mungu kama tunaweza endelea wote hivi tutaenda mbele. Nyĩmbo cia ũndũire na marebeta nĩcio ndũrĩrĩ ici irabuthĩra nĩguo gũtambia thayũ gatagatĩ-inĩ kao. Culture aswa ni jambo muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu, kwa sababu inaleta ile utamaduni, inaleta ile ushirikiano kati ya sisi kwa sisi, na pia kwa Baringo it is very important. Sisi wa wĩiganania wa mĩeke gatagatĩ-inĩ ka athuri na atumia ugĩte njũkanĩrĩro gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũici wa mabiũ nĩ icũngagĩrĩria kũbaguka kwa ũgitĩri, makĩboka igongona rĩrĩ nĩrĩkũreta mogarũrũku. Tukifika pale ofisini tutafikiria sasa jambo lingine ambaye inaweza kuwaleta pamoja, kwa sababu wanakula pamoja, wanacheka pamoja, wanafurahi pamoja. So tukiwaleta pamoja mara kwa mara ni njia moja ya kueneza amani katika nchi la Baringo. Kiini ya tamasha hii ni kuleta uwiano katika sehemu yetu ya Baringo.
vile tunajua kila siku mara tu kaunti yetu imeangaziwa kitaifa kama sehemu ambayo kuna changamoto ya amani, na ni njia moja ya kuleta uwiano kwa jamii zetu wote ambao wanaishi katika eneo la Baringo. Ndũrĩrĩ ici ciugĩte bara gatagatainĩ kao nĩ icoketie matũra mao na thutha, rĩu makĩũria thirikari ya kaunti gũtwaraga magongona ta maya matũra-inĩ marĩa marĩ na bara nĩguo thayũ ũbunjio kuo. Hata hivi tu siku moja kaunti waunde na wapeleke huko ndani kabisa, tuone kama hiyo amani itakuwa, tutaenda kukaa huko kwa mahali hiyo vita inakuanga. So tunashukuru Mungu wakitufanyia hivyo, tutaendelea kujua hii amani na proceed. Leo ikue tena hata kama Kapeto, ama kesho ikue mkutani huko, tutakuwa mzuri. Kuwaleta pamoja ni njia moja ambayo tunaeneza mambo ya amani na tunaeneza mambo ya watu kuishi kwa pamoja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thegia Wadia wa Mũrĩithi, tũgĩthiĩ na mbere. Kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Golden Dreams Properties yuma na igongona rĩa kũheana taito matu kaunti-inĩ ya Machakos. Hĩndĩ igongona rĩrĩ agũri othe arĩa magũrĩte mũgũnda mamũkĩrire taito ciao, na oho aigithia makagĩa na mweke wa kũgũra broti ingĩ kũu Matu. Nĩro kĩu twamwĩrĩire tũrĩ mairo nyingĩ mũno twĩkũremwo na Marindi, kana tiguo? No mũthĩ tondu o torĩa ngĩhingirie ciĩranĩro na ithuĩ tondu Ngai nĩatũhingĩirie ciĩranĩro cia gũtuĩkania kũrĩa kwa registry tukahota kũingĩra ona kwĩna maũritũ oro ũguo rĩ, nĩkĩo na ithuĩ tũrenda kũhinga funga mwaka na title deed, nĩkĩo twĩ haha. Ngai nĩatũmĩte tũingĩre registry na nĩkĩo twamũkĩra tĩtũ cianyu haha na tũrĩ akenu nĩ ũndũ wa twamuona. We are here today to make sure that you go home as a landowner, ukue mwenye inchi, si ndio? Wakati kunaambiwa who owns Kenya, unakuwa among the people wenye wanasimama, you own a piece of this country of ours. Next on Shambala Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? It's true, sir. You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. But I have a problem. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Ngai newe mutugitiri na nowe hinya witu. Era Ngai ne theki. Ya nondu wa kwira Ngai ne wega. Na roigo na thutha wa ngatho ici. Maundu maria Ngai egwika ne manene muno maki. Wire Ngai otore oturaga muoyo. Murango waku noguo mie njoi. Ngukuhoya Ngai kinyo harukire tio giakwa. Kiumia giukite tariki 12 wa 11 mwaka uyu nitunyitanire na kibindi kia rurumuka twamukira kiugo githeru. Jehova Ngai muno ibara arorwa bara na kuruirire mugambo wa Ngai na uge wa Ngai iguru ria muturire waku no nginya kinyanire. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Kiambu atoe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahitukwo ni tabarĩra ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. To soothe irritated and dry skin, Vaseline's healing power is able to penetrate beneath the surface of the skin. This is because Vaseline is made with unique blends of waxes and oils that melt into the spaces between skin cells. This promotes natural moisture regulation to deliver effective skin protection against dryness. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy-looking skin.
The Humberland Limited nĩ maragwĩta ũnyite itemi harĩ ũrĩmi mwena wa Malindi. Nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa riganĩtie na project ya Galana Kulalu barabara-inĩ ya Salagate bypass. Magaĩte na acres harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250 ũkĩrĩha cash, no ningĩ no ũrĩhe kahora kahora ũrĩhe ciringi 300. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Editwa ria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo uhonokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Muthara, Kiambu County, Broti ni cia 40 by 80, hakuhi na Buffalo Hills Estate, na thogora wa ciringi 350 cash price only. Mae, thitima na barabara njega ciekuo, site visit ni o muthenya. Ukaingĩrĩra haria weteithie exit 16, kana haria makongeni BAT, gukinya site. Hũra thimũ o rĩu 0740 533 533, kana 0717 244 244. Pato, sikiwa lema mdenge wako wa shaseti. Tana unore na madamu. Acheza chini. Alright. Hi. Hey, unakaa msemu nice. Na umunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu maitha ya game tuwa wekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers ni kibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Ni ngatho ni guthie na mbere guikarania na ithuĩ tucokereria riu tumurike cia mathako. Timu ya Gor Mahia yumire draw ya kwaga gufunga na timu ya Murang'a Seals ngucanio-inĩ ya Kenya Premier League ĩrethakirwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Gukire uguo o timu inukire na point imwe, na riu timu ici igĩrĩire na point 21. Gor ihotete Seal na point kugina kwa Bandari ihotire Kariobangi Sharks na bao 2 gwa kifugo. KCB yahota Bidco na bao 3 gwa kifugo. Leopards yumire draw ya bao 1-1 na Posta Rangers. Shabana yahota Zoya Sugar na bao 2-1, nayo Tusker yahota Nairobi City Stars na bao 3-1. kuria ngucanio ici cia KPL igathie na mbere rũciũ. Tugithie na mbere, timu cia Laser Hill na Pasca Langa nicio igacemania final-inĩ ya mbĩtĩka cia Chapadimba gĩcigo-inĩ kia Rift Valley mwena wa anake na cio cia Wieta na Trinity igathaka final ya airĩtu. Timu ishinya iria nĩ igĩrĩ cia anake na igĩrĩ cia airĩtu cigatĩre tigiti wa finals thutha wa kũhota ngucanio cia semi-finals ũmũthĩ. Pascalanga ihotire timu ya Ndura ikereka-inĩ rĩa semi-final na mikwajo ya penalty, nayo Laser Hill yahota Mwenge. Trinity ihotire semi-finals ya airĩtu, nayo Wiyete yahota Olmolil. Anachanganya kule, anafunga goli nzuri. Stali yake ya kufunga mikataliwa. Na tukiuma nja wa bũrũri o hanini tumurike cia EPL kuria timu ya Wolves ni hotire timu ya Tottenham Hotspur na bao 2-1 ngucanio-inĩ cia EPL iria ithakirwo kĩharo-inĩ kia Molineux. Ngucanio-inĩ ĩngĩ Arsenal ihotire Burnley na
He's got beyond Tomiyasu. Now Jay Rodriguez, who wanted a touch. And that's blasted home by Burnley. Brownhill. Trossard to take. And that's a fine header by William Saliba. Burnley weren't level for long. And Saliba has his first Premier League goal of the season. In again, off the crossbar this time. Zinchenko! A scissor spectacular! na hau mwiroreri nio tukorwo twitirihira mohoro maitu ma Inooro thaa ithatu twaucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na no mbere ya ndĩkĩrĩirie ndambũre andũ erĩ atatu arĩa makorirwo makinyitanĩra na ithuĩ gũkũ mũtambo-inĩ wa YouTube ya Inooro TV ta mũndũ ũgwĩtwo Lucy Wainaina aratwĩrorera kũrĩa mwena wa Molo nake Paul Dirago onake nĩ aratwĩrorera Lewis Maina university-inĩ ya Meru na nĩtonete andũ aingĩ mũgĩtwoya ndũmĩrĩri gũtwĩra ati kuria muratwirora gutire thitima na riboti onto akorwo tukimurehera ya KPLC ikiuga kuri na gathina o kanini na we wothe wakorwo gitwirora gaucokeria ngatho cia mwanya gakwendithĩria weekend njega nie njĩtagwo Kate Muthoni andũ aingĩ matũra-inĩ maingĩ tiga kũndũ tũiguĩte anga kwĩna thitima nĩ Embu na Meru na Tharaka Nithi na matura mamwe ma kaunti ya Kirinyaga no mamwe ta Sagana gutire thitima Nyeri matura mamwe matire thitima Kiambu kumwe nĩ kwanjia gũcoka thitima no kuingĩ gutire Naikuru hakuhĩ guothe gutire thitima Machakos kaunti nyingĩ cia bũrũri itire thitima na kinyagia kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũndũ kũingĩ gutire thitima turerwo kinyagia Kilifi gutire thitima wathiĩ Kitale gutire thitima ũguo andũ aingĩ me nduma-inĩ kwa ihinda rĩrĩ no kambuni ya ũtambia wa thitima yugire atĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũte thitima cia makĩria ma megawatt 63 guothe bũrũri-inĩ no ĩkeranĩra atĩ engineer ao me wĩra-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ũtheri nĩ wacoka guothe bũrũri-inĩ na nĩ ũndũ ũrakĩrigithia tondũ andũ rĩu mararigwo kana makome tene kana nĩ atĩa megwĩka he mũndũ auga atĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Makindu auga atĩ maramenyana na kũ smile atĩ no ũcimairire nĩ ũrĩa kwĩna nduma rĩu wa smile mũndũ agakũmenya na njĩra ya smile rĩu ũguo nĩguo kũhana matũra-inĩ maingĩ ma bũrũri na tondu no tũrakĩbuatĩrĩra mbĩtĩka cia kũrĩa Ngeretha rĩ timu ya Bournemouth nĩ hũrĩte timu ya Newcastle bao 1-0 me ndagĩka 67 ũguo nĩguo kũhana nĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina ngĩkwendithĩria weekend njega mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Liz Wangari ndĩragũtiga na tabarĩra ya wĩrekererie mbũtũ ya wĩrekererie nĩ ĩrĩkĩtie kũingĩra nigetha tuirekererie weekend ino ni ndaya Then hatwaruga nyama ri tukanekera maguta maingi